Bũrũri wa Kenya ũigĩtwo bendera-inĩ mũtune gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri kenda ma Afrika marĩa kĩng'ũki kĩa ng'aragu kĩgwĩte na mũrurumo mũnene, na thĩinĩ wakuo kũrĩ na andũ matanyihĩire mirioni inya arĩa marabatara ũteithio wa hinahi, na kaunti-inĩ itanyihĩire 20 ng'aragu ĩno nĩ yakĩrĩirie. Gĩtango gĩkĩ gĩgĩũka rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wonetie bũrũri ngata. Marsabit, kilomita 350 kuma taũni-inĩ ya Marsabit barabara-inĩ ya mahiga, tũratuĩkania baraganya ya thĩ nyũmũ nginyagia itũra-inĩ rĩa Dukana. Maitho maitũ maratũngwo nĩ mahiũ marĩa mahagaranĩte barabara thutha wa kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu. Ihoru na matarania kĩondorita irĩ thiũ-inĩ cia arĩa ahatĩrĩrie. Shida yetu ni jilali, hiyo ni cha Mungu, hiyo ni cha Mungu, hakuna kulaumu mutu. Maharage ya gilasi moja 120, sukari 140 ni ngapi? Pesa inatoa wapi? Watu hakuna mshahara, mbuzi na yote imekufa, ng'ombe imekufa, ngamia imekufa, pesa inatoa wapi? Nani napenda hiyo mali? Natoa wapi? O kuma mwaka wa 2020, aikari a gũkũ marauga imera igũkinya o ithano matirĩ matũngana na mbura ya kĩmera, na kuma rĩrĩa itu rĩahingire mĩrango yarĩo norĩo manjanĩrĩire na ng'aragu ĩrĩa rĩu ĩrahuha mĩrũri o gwakĩa na kũnina hinya kĩrĩa gĩothe kĩngĩyumĩria kũrehe mwĩhoko mwerũ. Sehemu zingine tumeweza na tumefanikiwa kuchimba na kupata maji boreholes sehemu kadha wa kadha, na hii tunapeana diesel mara kwa mara wakati hali ngumu kama sasa, na tunafanya water tracking sehemu nyingi. Hata kwa bei hakuna kitu unaweza uza, bei ya mifugo imedhoofika. Ng'ombe ilikuwa unauza karibu shilingi 70,000, sasa unaenda kuuza kama shilingi 12,000, 15,000. So kuna assets ambayo zimekuwa depreciated katika kaunti hii. Ile amana tunafaa kufanya sote ni kuhakikisha kwamba tumekaa pamoja, whatever small resource tumepata tuangalie strategically inasaidia nani, inahakikisha kwamba watu wetu hawatakufa kwa ajili ya njaa. Marĩ na mwĩhoko kũrĩa ũriuma na njĩra na arĩa mahe itata rĩa maĩ kũmahonokia matanamĩrio nĩ mwatũka ũrĩa ũigĩte mĩoyo ya andũ na nyamũ hatĩka-inĩ. Ng'ombe 10 na baki ngapi? Mbili. Mbili naenda aisikii habari hata kukufa hata iko aisikii habari. Serikali project kwa njia yote kusaidia sisi. Na ukulanga siku moja na ukulanga ugali peke yake, hakuna hata mboga. Mafuta imepanda. Naenda saa ngine kupata 100 hakuna kitu ananunua. Ona gũtuĩka kũingĩ andũ maraigua na kuona ta ng'aragu ĩrĩa tũrarĩrĩria arĩ ta ng'ano cia marimũ. Koguo mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na kĩndũ ũmũthĩ ũyũ nĩ akorwo na kĩ na ikũmbĩ. Mũthiũrũrũko witũ thĩinĩ wa kaunti ici ũkĩte na ũira wa atĩ mũkubiria wa ng'aragu ĩno nĩ wanjĩtie kũiguĩka nginyagia nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma kũrĩa gũtũire hũni na ũruru wa marĩa matũrigicĩirie. Mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ, ndĩrĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, ndĩrĩ kĩndũ gĩa kũnyitĩrĩra, ona mĩtĩ ĩrĩa yuma gũkũ nĩ ya mĩigua, ndirĩ ndona mĩtĩ ta ĩno gũkũ rĩngĩ. Niĩ nyonaga ĩyo, gũkũ rĩ, andũ nĩkĩ marĩaga, nĩ mĩigua ĩno kana nĩkĩ? Aja twĩna mpara yongwa, yongwa ĩrĩa ĩtwa mpara. Nĩ tũgatega gũkũ kwomire tene. Na twĩna mĩaka ĩthatũ tũtarũma kinya ĩ, nĩ ũrĩa mũrungu ũkarĩtie ntũ, tũtarũma kinya mbi. Koguo na Mount Kenya na area iria ingĩ ciothe nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna, na kũringana na projection iria ciĩkuo, mbura ĩrĩa nene ya kĩmera ĩrĩa yũkaga onao nĩ kũratuĩka nĩ gũkorwo ĩ very depressed. Kũringana na ataramu a rĩera, ikĩro cia mbura kaunti-inĩ ici irathiĩ ikũrũkĩte na gĩkĩro. Mũhano arĩ kaunti ya Laikipia ĩrĩa ta mũtugo yamũkagĩra gĩthimi kĩa mbura ya mililita 218, rĩu ĩramũkĩra mililita 75 tu. Rĩu haha arũmĩrĩri aitũ a kanitha rĩ, ona wathiĩ gũtwarĩra mũndũ mahoya kana ũmwĩra Ngai nĩ arahota rĩ, aikũria, hĩ, Ngai arahota aikĩrĩ na ng'aragu rĩu njũka kanitha gwĩka atĩa? From the prediction inaonekana situation itakuwa worse na inaweza kuwa kaathiri afya ya watu. Guti mpempe, guti mung'au, Guti nthoroko, guti nchabi, guti mbi, nandi nonga serikali tuonethera Murungu amba kuringa kiama tukaewa mbegu ya kuhanda nuntu guntu kuu ikuthuki muno. Sasa hii tayari ni usiku, wewe ukitoka hapa utaenda wapi? Sinaenda tu kitanda kulala. Naenda tu kitanda sasa kulala. Asubuhi. Asubuhi nikiamka kama nikipata chai na kunywa chakula, unajua hata sitafuti mtu kama mimi sasa sitafuti. Ũngĩririkana wega mweri wa gatatũ wa kana na wa gatano mwaka-inĩ wa 2018 norĩo kĩrĩma kĩrĩgĩte kwamũkĩra mbura ĩrĩa nene ya kĩmera ĩrĩa yarehire matuĩka, ndemu ikĩihũra, irĩma na tũthũngũri ikĩrurio nĩ marĩa matũrigicĩirie. Ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo o kahora imera irathiĩ itĩrĩte, njũĩ itiĩrĩgĩte kuna na wa gũtua nda ataaramu marauga kĩmera kĩngĩ no gĩtĩre. Na mĩgũnda ĩrĩa yakoragwo kũndũ kũingĩ ta kaunti ici citũ cia Mount Kenya ũgakoraga ĩthiĩte ĩkĩrengarengagwo ĩkĩrengarengagwo, ũgakoraga atĩ ndĩngĩhota kũhũnia ona andũ a kũndũ kũu. Kũndũ kũmwe na ciana nĩiremwo gũthiĩ thukuru tondũ rĩrĩ rĩu mwana korwo ndanarĩa hwaĩ rĩ na rũcinĩ atirĩ kĩndũ arona gĩa kwĩgagũra rĩ, ararĩthiĩ thukuru atĩa? Kĩmera-inĩ gĩkĩ kaunti cia Meru, Laikipia, Isiolo na icigo-inĩ imwe cia Nyĩrĩ kũrĩ na mbu, na ona kũmwe arutwo nĩ maremetwo gũthiĩ na mbere na mathomo kuma rĩrĩa nda ciao ciahatĩkirwo. Arutwo aingĩ matirĩ cukuru, kũrĩ na ng'aragu nene, gũtirĩ na irio ona hanini, matingĩhota gũthoma marĩ ahũtu. Mathĩna nĩ maingĩ mũno gũkũ, tũtirĩ barĩa tũrĩ, ng'ombe nĩ ciathirire, mbũri gũtirĩ, maĩ namo matironeka, tũrĩ na kĩgirĩko kĩnene. Thirikari ũnyitanĩire na ikundi cia kũruta ũteithio wa irio ikoretwo irĩ mĩtũkĩ-inĩ ya kwĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ na kiumia gĩthiru President William Ruto nĩ arekereirie mũrigo wa ũteithio wa irio kũnyagirio andũ milioni 3.5 arĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti 23 iria hutie ikundi imwe ta Plan International, kĩa Mũtharaba Mũtune, Amref na ingĩ nyingĩ itiratĩra gũthugunda njĩra cia kuororohia gĩtango gĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa wĩhũge na wĩna mũthithũ wake akorio aũhũthĩre wega na njĩra ya kũguna ũrĩa ũtarĩ. Mũciĩ ũyũ wa mũthuri ti Katero nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgomeirwo nĩ gĩtango kĩa ng'aragu gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Marsabit, kuona thĩinĩ wa kiugũ gĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩ na kĩngĩ mahiũ matirĩ kuo na ti tondũ matwarĩtwo kũrĩithio ĩndĩ nĩ marĩkĩtie kũninwo nĩ gĩtango kĩa ng'aragu kĩrĩa aikari marauga wona gĩakĩrĩria kĩaya kũhatĩka ona mĩtũrĩre yao ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Shankera kaunti-inĩ ya Marsabit, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.